Limuru ĩ Limuru a mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie gũkũ nĩkuo Limuru kũrĩa gwitũ ngoro yakwa ĩrĩ Limuru ngoro yakwa ĩrĩ Limuru kwa mbarĩ ya kwa mbarĩ ya arĩa matagũraga guoya. Inyuĩ nĩ mũgũraga guoya? Nĩ mwĩtĩkĩrĩte atĩ ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ? Reke njigue ũingĩ witũ. Aca ndiraigua ũingĩ witũ. Hinya witũ. Ũingĩ witũ. Hau nĩho tũrĩ na tũtiragũagũa. Atĩ ndĩraiguire andũ marathire Nyahururu Maraingĩra mĩkawa mararĩa kĩrĩa marĩire na maranyua kĩrĩa maranyuire. Maroiga mendie irigithathi ritũ. Andũ a Limuru, nĩ mũgwĩtĩkĩra irigithathi ritũ rĩendio? Nyoniai nĩ mwarega! Nyonai nĩ mwarega! Andũ acio mabangĩte na mũthikĩrĩrie tondũ nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũrarera. Mũciare mũremwo nĩ kũrera, mũciare mũremwo nĩ gũthomithia, mĩgũnda yanyu yarĩ indo ĩthate, anake anyu matũrio kamĩtĩ, airĩtu anyu matuĩke a gwĩtharia. Ndamũthaitha andũ a Gĩkũyũ-inĩ, ndamũthaitha andũ a Limuru, ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ, ũingĩ witũ. Twathurire mũthuri ũyũ manyitanĩte na President William Ruto na aramũteithia wĩra harĩa Ngai amũteithĩtie. Marona mũthuri ũyũ nĩ aragĩa mĩri Gĩkũyũ-inĩ, marabanga ũrĩa mekũmũrenga mĩri. Andũ a Limuru nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Manjĩrĩirie na Gathoni wa Mũcomba. Makiuga ndĩ wa mehemehe, makĩnjĩta nyakang'a, ngĩmera maya Ngai niĩ thomaga kaindi na ndigũithagia ũiro. Atĩ thomaga gakĩ? Na ndigũithagia kĩ? Manogio nĩ niĩ magĩthiĩ kwĩ Wamatangi, makĩmũbangĩra, Ngai akĩmũthara. Rĩu mathiĩte gwa irigithathi ritũ, Rigathĩ wa Gachagua tũmũigĩre mbu ya mbere ui! Na ĩkugĩrwo mbu nĩ aka ndĩhonokaga. Mũthuri ũyũ akĩheo wĩra wa iria, akĩheo wĩra wa kahũa, akĩheo wĩra wa macani. Tũgĩthiĩ Meru tũgĩthondeka wĩra wa gũteithia arĩmi a kahũa na arĩmi a iria. Tũgĩthondeka watho wa gũteithia arĩmi a kahũa wĩtagwo Coffee Bill 2023. Mũjumbe ũyũ wa haha Gĩkũyũ njĩtaga Kĩmani Kĩmanongo. Kĩnongonongo. Agĩthiĩ kũrĩa mbunge agĩtigĩrĩra watho ũcio ndũnahĩtũka. Na ndũnarehwo mbunge nĩgetha mũcoke mũke mwĩrwo nĩ Rigathĩ waremwo wĩra. Ithuĩ tũmonagĩra 18. Tũramonera kĩ? Tũramũtindĩkire twĩna Karũngũ wa Thang'wa na njumbe arĩa me kũrĩa manyitagĩrĩra mũthuri ũyũ irigithathi ritũ. Rĩu mbirũ nĩ ararehire. Rĩu thikĩrĩriai, tũrahetwo mbeca 1.5 billion cia arĩmi a kahũa. Marabanga ũrĩa mekũiya mbia icio maheane na gũkũ Garissa na Mandera nĩgetha arĩmi a kahũa moke merwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ aremwo nĩ wĩra. Washindwe! Washindwe! Na niĩ tondũ ndĩ kairĩtu kogĩ na ma ya Ngai ndĩaga thamaki, Ndĩramanyitĩire 18 mbeca ciratuĩka nĩ ciacokio wĩra ũthiĩ na mbere na Rigathĩ wa Gachagua wĩra ũthiĩ na mbere na Rigathĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra kwendia irigithathi rĩanyu ajuae uchungu wa mwana ni mama sisi tunajua mtoto wetu anahangaishwa ili asifanye ile kazi alipatiwa through executive order. Ndio hao ambao wanataka kumsambaratisha warudi hapa kwa mlima waanze kuambia wananchi ya kwamba Rigathi wa Gachagua ameshindwa na maziwa na kahawa na majani chai. Sisi watu ya Mlima Kenya hatutaki mtu yeyote kugawa sisi ati Mount Kenya East na Mount Kenya West. Hiyo ni maneno ya kujaribu kuhujumu jamii na hatuwezi kubali. Sisi tangu zamani tulierevuka, watu ya Embu, watu ya Meru, watu ya Kikuyuni, sisi ni watu moja, na wakati ukifika tutaongea lugha moja, tutaongea sauti moja na sisi tunamheshimu rais, tutaendelea kumheshimu na kumuunga mkono, lakini tukiendelea na hiyo, tunaendelea kutafuta marafiki kila pahali, kwa sababu hatutaki watu ya mlima Kenya kukaa peke yao. Tunataka tutafute marafiki kila pahali, na ile sisi tunataka kuuliza wajumbe wetu wapunguze siasa, warudi kwa kazi. Hii ni wakati ya ka? Hii ni wakati ya kazi. Sisi tumetoka uchaguzi mwaka 2 uliopita na tumesema ya kwamba wananchi hawa wataki siasa, wanataka kufanyiwa kazi. Kwa hivyo tunauliza viongozi wetu wote wale walichaguliwa, tufanyie wananchi kazi, na mkifanyia wananchi hawa kazi, wakati ya siasa ikifika, mtakuwa na nafasi ya kusema mambo yenu. Limuru e! Limuru a! Mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie gũkũ nĩkuo Limuru kũrĩa gwitũ ngoro yakwa ĩrĩ Limuru ngoro yakwa ĩrĩ Limuru kwa mbarĩ ya kwa mbarĩ ya arĩa matagũraga guoya. Inyuĩ nĩ mũgũraga guoya? Nĩ mwĩtĩkĩrĩte atĩ ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ? Reke njigue ũingĩ witũ. Aca ndiraigua ũingĩ witũ, hinya witũ, ũingĩ witũ. Hau nĩho tũrĩ na tũtiragũagũa. Atĩ ndĩraiguire andũ marathire Nyahururu, maraingĩra mĩkawa, mararĩa kĩrĩa marĩire na maranyua kĩrĩa maranyuire, maroiga mendie irigithathi ritũ. Andũ a Limuru nĩ mũgwĩtĩkĩra irigithathi ritũ rendio? Nyoniai nĩ mwarega, nyonai nĩ mwarega. Andũ acio mabangĩte na mũthikĩrĩrie tondũ nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũrarera. Mũciare mũremwo nĩ kũrera, mũciare mũremwo nĩ gũthomithia, mĩgũnda yanyu yarĩ indo ĩthate, anake anyu matũrio kamĩtĩ, airĩtu anyu matuĩke a gwĩtharia. Ndamũthaitha andũ a Gĩkũyũ-inĩ, ndamũthaitha andũ a Limuru, ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ, ũingĩ witũ. Twathurire mũthuri ũyũ manyitanĩte na President William Ruto na aramũteithia wĩra harĩa Ngai amũteithĩtie. Marona mũthuri ũyũ nĩ aragĩa mĩri Gĩkũyũ-inĩ, marabanga ũrĩa mekũmũrenga mĩri. Andũ a Limuru nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Manjĩrĩirie na Gathoni wa Mũcomba, makiuga ndĩ wa mehemehe, makĩnjĩta nyakang'a, ngĩmera maya Ngai niĩ thomaga kaindi na ndigũithagia ũiro. Atĩ thomaga gakĩ na ndigũithagia kĩ? Manogio nĩ niĩ magĩthiĩ kwĩ wa Matangi, makĩmũbangĩra, Ngai akĩmũthara. Rĩu mathiĩte gwa irigithathi ritũ, Rigathĩ wa Gachagua tũmaigĩre mbu ya mbere ui! Na ĩkugĩrwo mbu nĩ aka ndĩhonokaga. Mũthuri ũyũ akĩheo wĩra wa iria, akĩheo wĩra wa kahũa, akĩheo wĩra wa macani. Tũgĩthiĩ Meru tũgĩthondeka wĩra wa gũteithia arĩmi a kahũa na arĩmi a iria. Tũgĩthondeka watho wa gũteithia arĩmi a kahũa wĩtagwo Coffee Bill 2023. Mũjumbe ũyũ wa haha Gĩkũyũ njĩtaga Kĩmani Kĩmanogo, Kĩnongonogo, agĩthiĩ kũrĩa mbunge agĩtigĩrĩra watho ũcio ndũnahĩtũka na ndũnarehwo mbunge nĩgetha mũcoke mũke mwĩrwo nĩ Rigathĩ waremwo wĩra. Ithuĩ tũmonagĩra 18, tũramonera kĩ? Tũramũtindĩkire twĩna Karũngũ wa Thang'wa na njumbe arĩa mekũrĩa manyitagĩrĩra mũthuri ũyũ irigithathi ritũ. Rĩu mbirũ nĩ ararehire. Rĩu thikĩrĩriai, tũrahetwo mbeca 1.5 billion cia arĩmi a kahũa. Marabanga ũrĩa mekũiya mbia icio maheane na gũkũ Garissa na Mandera nĩgetha arĩmi a kahũa Moke merwo Rigathi wa Gachagua nĩ aremwo nĩ wĩra. Washindwe, washindwe. Na niĩ tondũ ndĩ kairĩtu kogĩ na maya Ngai ndĩaga thamaki, ndĩramanyitĩire 18, mbeca ciratuĩka nĩ ciacokio. Wĩra ũthiĩ na mbere na Rigathi wa Gachagua, wĩra ũthiĩ na mbere na Rigathi. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kwendia irigithathi rĩanyu? Ajuae uchungu wa mwana ni mama. Sisi tunajua mtoto wetu anahangaishwa ili asifanye ile kazi alipatiwa through executive order. Ndio hao ambao wanataka kumsambaratisha warudi hapa kwa mlima, waanze kuambia wananchi ya kwamba Rigathi wa Gachagua ameshindwa na maziwa na kahawa na majani chai.